Icera-inĩ rĩao matũũra-inĩ ma Karura, Gĩthogoro, Mwĩmto na Kangemi, atongoria arĩa manyitanĩire kĩũngano-inĩ gĩa Kenya Kwanza kĩrĩa kĩrehete hamwe ciama cia UDA, Ford Kenya na ANC maugĩte bata wao ti kĩrĩa atongoria a ciama ici makaheo Ruto angĩkoya ũtongoria wa bũrũri, ĩndĩ bata wao nĩ kũrehe a Kenya hamwe na kũrũgamia ũtonga wa bũrũri wega. Sisi na viongozi wetu atujali ni kiti gani nani atapewa, atujali kiti ile Musalia atapewa ama Wetangula, bora mwananchi kwanza, mwananchi wa aule ako chini tumuinue kupitia serikali ambayo itapindua uchumi wa Kenya. One thutha wa mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi kunyitana na kiama kia UDA muoroto-ini wa gucaria utongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kia mweri wa kanana. Sisi tunataka tupate ushindi kwa raundi ya kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza inaingia mamlakani, ianze kujenga taifa upya. Umwe wa maundu maria atongoria aya maugite makarora maingira utongoria-ini ni kweheria mathomo ma CBC maria maugite matiaharĩrĩirio wega. We mean business, we shall not let you down. Tutahakikisha mnapata nafasi ya kujivunia kuwa Wakenya badala ya kuvumilia kuwa Wakenya. Asante na Mungu wa. Mnaona Kenya ikisonga mbele na William Ruto na Musalia Mudavadi na Maleta. Mnaiona? Tutasimama na Kenya Kwanza. Tuinue uchumi kutoka chini mpaka juu. Wangapi watu ya bottom up? Wanagũtuĩka munini wa President Dauma mũgithini ũyũ wa kambĩini, atongoria aya nĩ mamũhũrĩire ndebe makĩranĩra ũnyitanĩri wa gũthondeka ũkũria wa bũrũri. Kuma mwena wa Karura gũthiĩ Gĩthogoro, gũkũ Mwĩmto na kwerekera mwena wa Kangemi, ndũmĩrĩri ĩrĩa kĩũngano gĩkĩ gĩa Kenya Kwanza kĩrĩ nayo kũrĩ Mũkenya nĩ atĩ kĩrĩa makũiga mbere nĩ mĩikarĩre ya Mũkenya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Mwĩmto, kaunti ya Kiambu, getwo Karo Kenyugo Mwaura.